Aritoma nginya tene ta mai make mwene aria maramuona moranie kai athiite ku akairiria ta kiroto na ndacoke kuoneka akaiga tuore ta kioneki giotuku gwendorore wega mundu ria mukinyaniru ucio murungiriru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. He mandiko maugaga atiriri ati ndanona mundu mwaganu ena itwanda inene ena makari manene ena migunda minene niwe norathikiriria ngituka niguo ndonire ahana na kwikirira mwitio ndetigagira Ngai wira wake ni irumi na kunyarara aria angi ati no ngicoka gucoka ndakorire atariho ndamucaria mandiko mangi mukoze mandiko mangi mugaga atiriri andu moranagia kai ageire ku ageire haya uguo he handu ageire handu tari handu mbikite ona okorwo handu mbikite yes mandiko macio magathi maugite atiriri ati atomaga ta mai make we mwene aria maramuonaga aukena makauga atiriri ati torora wega wone mundu uria mukinyaniru uria mungiriru umurore wega ati ona athie mbirira-ini ndakariganira niguo goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga uhoro uri ngi ni uri cama niguo ni uri cama uhoro ni uri cama mundu ugwitwo Ruco na uhoro uyu wa Ngai ugiagira cama kindu kimwe to ni uri watho ndakwira atiriri tutikurakara ndungigia cama hatari watho no ndu wothe utari watho nduri cama andu ria wonaga makirwa ngundi ukonaga ngundi andu ria marwaga ngundi ri nginya ni umenyotagira na ni uri mawatho ndukarume ni uri mawatho ndungigutha kuma guthi na thi ni uranyita ni uri uria wagiru ni guikia ngundi andu ria mahuraga mubira nikio wonaga kwina ribari tondu mubira ni uri wa ni ugiaga cama no twakinye mwena wa Ngai gugatuika watho gutiri tanjira ni urathikiriria uhoro wa Ngai ugiaga cama tondu ni uri watho goko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngwiraga thiini wa mitambo ya nikio kiigaga kindu kia mbere ithuĩ twambaga kũgathĩrĩria Ngai na niĩ Ruco ngwĩraga ũũ ona thĩ cingĩnyitana na igũrũ ona caitani angĩũka ekĩrĩte thuti na ekĩre ngũbia ya kĩng'eti ũhoro-inĩ ũmwega wa watho gastadi ũguo kana ekĩre Odinga style ũhoro-inĩ ũmwega wa watho niĩ ndikauma ũhoro ũyũ mwega wĩ maathani maguo kaba nĩ maguo nĩ kũmahingia no menyage meho no tiuge atĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ona gibao kiri ona nigukorwo na gibao kiandikitwo guciko njoe hapa ni uria kiugaga no no ukorwo wi mukure muno na atiri handu hangi ungithuguma ucuthiririe uguo no uthugume urite no ni uria hauga ni ndirakoretwo ndakwira atiriri mitambo ya nikio kiigaga ni tuonete Ngai na njira nene he kambuni ikoretwo igitunyitirira o uria andu masupportaga andu ni arata aria maturumagirira na maturumagirira muno twi nawe by the way na niĩ ni marahurire thimu officially marahurira thimu maranjira tukenaga muno riria turakwirorera muna brother Ruco na metagwo Hathi Homes na Hathi Homes ni endi a migunda by the way ni andu wega na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaritie ũhoro ũrĩa andũ maratunywo mĩgũnda nĩguo na tũkĩaria ũhoro wa gũkunganĩria wara na ugakoraga airitu itu aria mena nja ni ndiraria uhoro wao muno ni ndirigua ngenda kwaria uhoro wao muno tondu ni matunyitwo muno na makanyarirwo na maratunywo nginya ni atungatiri maratunywo nginya ni brothers ciao magatunywo nginya ni andu mohigirire maundu ugakora mwiritu athukuma miaka mingi agatunywo na actually nikio ndiramwira Hathi Homes uhure namba ya director wa Hathi Homes we ukwenda mugunda plots cia Hathi Homes cikuria Matu Gloryland phase 1 nio marendia thaa ici na marendia ciringi 100 rimwe ria 95 na deposit waruta ciringi 50 peke yake ici ngiukarihana mieri 6 na namba ya director wa Hathi Homes ni 0754 777 111 hurira ibuthuri uyu
igithio nawe niĩ nĩ njigithĩtie na immediately warĩkia kũrĩha balance ũraheo taito yaku na ũndũ ũrĩa mwega na ũrangenia na wa magegania nĩ atĩ nĩ ndagĩka 45 kuma Thika gũthiĩ na hau 45 minutes from Thika town 400 meters nginya barabara-inĩ ya rami na kwĩna maĩ na thitima thaa icio ũtarĩ na handũ haku ona nĩ ũraigua wĩna thirĩ ona rĩngĩ nĩ ũragia Ngai karĩ kĩniĩ ndagwĩkire na nĩ ũrakora rĩngĩ nĩ tũracokanĩria mbia na njĩra nditũ mũno wakorwo wacokanĩria mbia mwaka mũgima ga 50 kau ũgĩthiĩ gũkaigĩrĩra handũ ũkaigua ningĩ na kahururio mwena ũyũ ũngĩ tamaka niĩ ndĩraigua kĩeha mũno brother Ruco nĩ ciana citũ iria ciraruta mawĩra na gũkũ nja ũrakora mũndũ erutanĩirie kũrĩ ũngĩ watigire ciana ciake 3 gũkũ kana 4 agĩcitigĩra nyina by the way gũkĩra angĩ maratunywo nginya nĩ manyina tũgĩkoretwo na cases icio haha ũrakora mũirĩtu arauma na kũrĩa nja agoka akauga niĩ ndatunyirwo nĩ mami nĩwe ndatũmagĩra mbia can you imagine nĩ tũtige gwĩka ũguo rĩu wĩ harĩa ũrĩ please tafadhali hũra namba ĩyo ndakũhea director wa Hathi Homes 0754777111 mĩgũnda yao nĩ 50 by 100 na marakwenderia ciringi 195 na ũramba kũigĩrĩra 50 na warĩkia kũrĩha balance ma ũraneo taito yako o mũthenya ngũrehagĩra ageni mĩthemba mĩingĩ na ndĩrakwĩrire ĩno rĩu twamĩtuire tabarĩra twĩna brother Ruco na niĩ Ruco no nyende twarĩrĩrie maũndũ makoretwo tũrekire ũguo rĩu ti hĩndĩ ciothe ũgĩkoraga andũ arĩa arata aku atĩ ndĩĩtĩkia rĩu tũthiĩte na bara-rĩ tũracemania na ahiki athaka mũno athaka ongĩona ahiki ndĩrakorwo nĩ athaka brother tondũ nginya niĩ mwenyewe nĩ ndĩratigĩtie hanini ngwe magerio-inĩ ndĩrandikana ciugo iria ũnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mutha atĩ watho wa mutha-rĩ nĩ ndũkanoragane na gwa Jesũ nĩ ndũkanarakare atĩ ndũgatharie ndũkarore no wa mwathani nĩ ndũkarore nĩ ndĩraririkania ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na arĩa tũrarĩ nao-rĩ marakĩanjia kuona tondũ kambũri ũgĩtwĩraga-rĩ rĩu kĩrorere no nĩ ũmbi wa Ngai nĩ ndĩraigua rĩu ũmbi wa Ngai tarĩu no ũkiuge mahũa maya ti mathaka na rĩu atĩrĩrĩ ĩtigo njuga atĩrĩrĩ ũmbi wa Ngai nĩ ona ngorwo nĩ ũmbi wa Ngai nĩ ũmbi wa Ngai kati ũmbi wa Ngai nĩ ũmbi wa Ngai no uge atĩ rorore thakarire nĩ ngũrĩa kana nĩ yahĩa wega mũno ĩrĩa nĩ kuga nĩ ĩno ti kuge kĩ ĩthĩnjwo koguo mũndũ ageciria atĩ kĩndũ kĩagĩra atĩ no arabu no haha nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga watho amu ndĩronire ndĩrathoma comment-inĩ ndĩrona mũndũ arauga atĩrĩrĩ atĩ kambũri ĩho ti kambũri tarehaga ngaretwo Francis Angau anga kambũri reha story iria ũrarehaga tigana mũndũ ũyũ nĩ ara ndonete ndonete yani mũndũ ũcio arenda rĩrĩ ũkarehe mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ baba witũ andigĩire kĩrumi te ndigateithĩka ũngĩoya kũrĩtũrehera baba akoma nani ndĩ mũnini no rĩrĩ ũmenya ndĩrĩ bani mũndũ arenda story ĩyo no ndarenda tũgũtiga atĩa nĩgetha yani koguo nĩ tũheane story icio ciana citũ igeka ũguo no tũtinetha kĩhonia tukiuga atĩ tũtige he ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ũngiuga mũndũ akiuga tiga kĩna ũngiuga tiga kĩna wĩigua mũndũ akĩraramĩka nĩ mwĩki nĩgwĩkaga nĩ mwĩki nĩ mwĩki wa ũguo nĩgwĩkaga na story reke njuge story cia Ngai nĩ watho tu koguo hĩndĩ ĩrĩa ũraigua watho ũkĩario ũcio nĩguo ũhoro wa Ngai ta manjini ũhoro wa Ngai ũkĩario wĩ watho na nĩ ũhoro wa direct ti ũhoro ũrabatara atĩ ũgĩrana na hau nĩ ũhoro kũringana na ũrĩa mũndũ ombĩtwo ũbatiĩ ũkawĩingĩrĩte direct no rĩu ndũrenda ũguo we ũrenda kĩndũ kĩngĩ we ũrenda ũndũ ũngĩ yani we ũrenda kĩndũ yani ũrenda atĩ
yani twĩroreire nĩ ta kĩrĩa nĩ ta mũndũ wa mohoro nĩ mũndũ wa mohoro mũndũ wa mohoro angĩkora angĩona mũhunjia aingĩra akumĩrĩra aingĩra kwene nĩ kamera ageragia ũrĩa kuoya nĩ kamera no ndahauduge wewe andũ ũngĩ ndĩrakuona atige nĩ kamera nyitaga wega andũ aya mohoro amoneke naigua andũ ndareka rĩrĩ nĩ mũno ũhoti wa gũteithia mũndũ ũrĩa ndageke ũguo kana rĩrĩ akore mũndũ ũrenda gũthecwo na kahiũ ũkuona anjia gũthi mwena ũrĩa handũ hagirĩrĩrie ndachambua hau wega brother ucio handũ arigĩrĩrie rĩu agakorwo atĩrĩrĩ nĩwona rĩu ũguo koguo watho ũrĩa ũthondeketwo tondũ nĩ watho ndwagĩrĩirwo kwaria nĩwe mohoro atwarĩ koguo watho ũrĩa nĩwona ũcio ũthondeketwo bado rungu rwau wa caitani tondũ atĩrĩrĩ nĩ ũbatiĩ kũrora mũndũ ũmwĩrorere ũguo athece ũrĩa ũngĩ na kahiũ tondũ nĩ ndirikana rĩrĩ he ndagĩtarĩ wĩho mũtumia athiĩ na nĩ arorirwo nĩ station imwe ici nene ĩmwe atĩ mũrwaru ũka amũthecaga cindano akamũtega ũkĩmenyeka akamũtega nĩ akamwamba atarĩ nguo nĩgetha akome nake ndagĩtarĩ mũrwaru nĩ mũtumia ĩni akamwamba akamũtheca cindano ya kũmũgonia ĩni akamuoha magũrũ igũrũ ũkĩmenyeka nũĩ ndareke kwĩre andũ a mohoro nĩ ahiũ mũthenya ũyũ ũngĩ ndagĩtarĩ agĩũka gwacetetwo kamera kũndũ guothe ndaraciona ũrĩa wothe ekaga ndaraciona kaĩ nuci igĩkĩrutwo wega atĩ ndũngĩrũga na nĩ video ti audio atĩ ũkĩmwĩra uma nĩ gĩconoko kĩhana atĩa kĩu rĩu no nĩ tondũ rĩrĩ nona mũndũ ũcio rĩu nĩ intelligent wega atĩ mũndũ ũcio no ahote gũteithia kaũndũ no rĩu bata wake nĩ kũrehe news yona agĩe ngumo ndanaugĩrĩria tondũ rĩu akiraki ũhoro ũcio weka atĩa wathiĩ na mbere ũguo rĩu nĩ maũndũ marĩa makoretwo rĩu ithuĩ tũcambiki tũtuĩke macambiki tũtige gwĩka atĩa nĩguo rĩu ũrĩa ũrenda tũtuĩke cambiki tũkũngũĩre tũigaga tukiuga haya yani atĩ baba witũ akomana ithuothe na tũi airĩtu ana na arũme ana airĩtu othe baba witũ akomana ithuĩ rĩu arenda tũtuĩke macambiki tũgakũngũĩra handũ tuge atĩrĩrĩ we mũthuri ũyũ kĩrimũ gĩkĩ handũ tũmwĩre ũguo atige tũmwĩre we kuna watho nĩ mehia kuna maathani nĩ mehia ta rĩu ũgakora mũndũ ũcio ona ũrĩa ũreka ũguo nĩ mũhonoku ona nĩ mũhunjia nanyita no rĩrĩ ena kamũigũatio gakuga atĩrĩrĩ watho nĩ wathirire nĩkĩo ndĩreka atĩa watho nĩ wathirire nĩkĩo ndĩreka ũũ ithuĩ tũikarĩte haha tuge atĩrĩrĩ aca watho ndwathirire na rũthiomi rũu rwa kuga watho nĩ wathirire ti rwa Ngai nĩ rwau nĩ rwa nduma na rĩu kuga watho na kuga rĩrĩa tũraheana ũhoro ũcio he mũndũ ũrararakwo ũngiuga ũguo atĩa ndiĩka nĩ wanyita rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere thoma thamanji tũtirĩ tũrathoma reke tũthome thamanji cia last time thengi mũno brother Rucio na nĩ thengi nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na andũ arĩa matwandĩka actually nĩ thengi nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwandĩkagĩra messages nĩguo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa ũrakora atĩrĩrĩ ndũreyarĩria nĩguo he rwĩmbo inire atĩ maroirĩria he rwĩmbo ndainĩte atĩrĩrĩ atĩ matukũ nĩ ngũrĩrĩri kwĩ mũthĩ gũkĩa ũrutani wa nduma-inĩ ũthiĩ nacio tukũ ũira wa maheni ũthiĩ nacio rũcinĩ athĩnjĩri mĩkora mathũe rĩgĩthũa mũcemanio ũtuĩke ũmwe tũthiage twĩ hamwe tũthiage twĩtheretie tũgocage twĩtheretie kĩgoco gĩtheru nĩ ndainĩte rwĩmbo ta rũu anyita ndaigua rũgĩtwarana nĩ ndaigua ũguo nĩkĩ he mũndũ warumanĩte
ate tutinithio material-inĩ ĩmwe nĩkĩo tũraria ũguo no video ĩthĩ ũrĩa watĩtĩte kĩrĩa atĩ foolish atire na thĩna no yo tũtinĩtio atire na thĩna the same clothes atire na thĩna tũgĩkuo-inĩ kĩmwe nĩkĩo tũraria ũguo Emma Njoki arauga atĩrĩ thayũ Ruto na Kambũri Ngai akũrathime mũno Emma Njoki hena Patrick Kimani arauga atĩrĩrĩ Hi Mbuzi and Ruto nĩ mũtũkenagia mũno next time CJ Free aje apinge haya urathi no nginya ukahinga ndoke nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa Kenya arauga atĩrĩ CJ Free akũnjia apinge ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Joy Free na Joy Free habari jambo nĩ ũrĩte mũno na mũndũ ũgwĩtwo Patrick nĩ aragwĩtia Patrick Kimani twina David Israel ũyũ nĩ mũrũmĩrĩri witũ bado na arauga atĩ if only a person can answer Jeremiah 30:21 and Luke 12:42 just that ũguo nĩguo ũgĩte mũndũ ũgwĩtwo Miss T Truth arauga thayũ athuri thayũ Miss T Truth mũndũ ũgwĩtwo Freshia Buru arauga atĩ Kambũri tuletee stories zenye ulikuwa unaleta yoyo ule kugaga Murio Murio tafadhali huyu mtu ametuchokeza sana na ndio unaona hata viewers wamepugua my friend mundu ramuria atiriri hehehe na vile tuko wengi ona niguthoma result tunaongezeka kila siku Florence jeje ramuria na vile tuko wengi tunaongeaga kila siku tunaongezeka kila siku no wega kwaragia mundu wa Ngai mundu gwitwo Nyambura aramwira atiriri just get out of this page watch other videos for no one is forcing you mundu gwitwo Freshia Murio akauga atiriri is it your channel acha ubwakini wewe kojoa urare ni mundu rarumana ona ithe turaigua mundu ucio githĩ ona ndai na hadafu riu wakirumana niki tewa kamwe te Nyambura kamuria atia how old are you again rethink sana tuna no Murio uguo Freshia Murio uga atiriri ni matusi tu unataka wewe sina mood na sina time yako fungua channel yako na hautaniona huko na atiriri mudogo to Freshia actually no nyabe Francis mudogo to aletwa Francis aletwa Freshia Freshia Murio ona ni no go advice itari na uru ndina thayo muingi o niguo turona wega twike na wewe wiki ungithoma comment icio ciothe wewe wiki ni warauga tucenjie tufuataga muingi majority ndaiwa tuyo ni undu wa public demand due uigua ngiuga due na by the way ni niguo brother Ruto no wega kwaragia ma niguo nituthie kwi Nancy Njoki mundu gitwo Nancy Njoki arauga ati kuna jamaa wa Illuminati anaitwa Moses alio koka kwa Apostle Williams 2010 alisema walikuwa wanafunzwa huko. Hii maneno iko kwa YouTube ya Kingdom Seekers pastor who are guided by the Holy Spirit of God are talking this not all yes Kenya yes Illuminati ni moi Kenya yes ni yakamanina yes na nĩ igua he mũndũ warĩ kuo yes mabundithagio guo yes mathomithagio thia yes Kenya nĩ kuo tũgathirĩra already ni araruta wĩra ũcio na rĩu tiguo ndaugaga haha nĩguo augaga he mũndũ already kwa ime tũ kũrathimithania guo no he mũndũ arũgamĩte abinge yes rĩu ũrĩa arauga nĩ ma kwĩ mũndũ wahonokire kwao na akiuga ũguo Ruto arauga nĩ ma nĩguo mabundithagio he mũndũ retwo Priscilla Mso arauga atĩrĩrĩ Kush in our modern is Sudan not Ethiopia beyond river Kush I agree is Kenya hena kit donga arauga ati hai Cambodia ni Ruto aki ukiona mwenye ana kwazika hapendi ukweli huyo ni Mrumi yani mpinga Kristo sasa badilisheni unabii wa Isaia na Zefania na mwenye ana complain views wamepungua hawawezi watch ukweli nigukorwo kirindi kiendire nduma gukira utheri Kamburi be blessed nikuheana kamweke channel-ini yaku tondu very soon mekwambiriria gwetha video iria mwikite nake
Patrick Maina arauga atiriri mwokozi ni Yesu Kristo tu. Isaia 9:6 brother, soma maandiko vizuri. Utawala wake sweet sijui daima sasa na hata milele. Hata kile ndoge turauga ithuĩ. Nĩguo ndamuria atĩrĩ kadro iga. Mwokozi ni Yesu tu my friend. Na no ngerie guthomanga uria acokeirio hau. Florence Elia mwirite atĩrĩ elewa mambo. Nyambura akamwira atĩrĩrĩ Patrick Maina aramwira atĩrĩrĩ Patrick Maina unawashwa na nini? Kwani lazima usikize rusho? Huchoki kupayuka hapa kwa kila video ya rusho? Kwani huna video zingine unaweza watch? Wewe wacha zako. Lazima unajua huu ndio ukweli, lakini unataka kupinga tu. Otherwise, jipe shughuli nani? Unatuchosha na pingamizi zako. Keti yake kwa atiriri. Mimi nauliza hachoki kuwatch. Kuna video zingine sana, but it seems ni kama anazuia ukweli kujulikana. Pole sana bro. Kifo ya nyani ikifika miti yote hutereza. Sasa yenu na Murumi imefika. Obadia mudogo to David Israel akauga Obadia 1:21 talk about saviors of Israel. Na braka kwa terere. Mimi najibu maana mpinga Kristo amenitaja. Sikia na usikie vizuri. Patrick Maina arauga atiriri. Ni ndamu atampinga Kristo amenitaja. Ndio tumogwetire comment. Tugithoma comment ini. Sikia na usikie vizuri Yesu vizuri. Yesu njia ukweli na uzima mwanzo na mwisho. Huyu mwingine mnangoja atoke Kenya sijui Nakuru mtangoja sana. Ule ni ona rĩngĩ ndiga gone atĩa gũthia. Haya, na kama mũndũ gwĩtwo Joyfrey nĩacoketie the truth world. Arauga atĩ hakuna mwingine atatoka ulimwengu only the Jesus Christ. Hapo pa kusema ati Wakikuyu eti Mount Kenya, that is just total darkness. Mugakua o mwetereire githĩ tũigua mũndũ ũcio nginya na irumi. Na rĩu atiriri ngoria atiriri. Mũndũ ũcio no mũkristiano. Mũndũ ũcio araria ũhoro ũrĩa mwega. Warumwo na nĩkĩ? Thikĩrĩria. Kwanza we Joyfrey we. Thikĩrĩria. Ngoria atiriri. Turathoma ibuku ria Mika. Wanyita Mika 2. Mika 5:2. Tathikĩrĩria. Ndenda andũ manyite wega. Mika 5:2. Ruga atiriri no riri we Bethlehem Efiratha ona haria wi munyinyi muno thiini wa mihiriga ya Juda waku nikuo gukoima mundu iguru riakwa na niwe ugatwika mwathani o kuu Isiraeli. Nie ndiragarura agatwika mwathani kuu Isiraeli. Yes. Nake kihumo giake ariho tene na tene na mindi na mindi. Kiugo kiu kirauga uguo. Wanyita? Yes. Kirauga uguo. Ithuĩ atiriri rĩu turenda tugarure. Ati nona rĩu ũngĩthwagire igĩrĩ Isiraeli gĩkĩ hada no ati agatwika akanjia guthamaka Isiraeli agatwika mwathani o kuu Isiraeli. Thikĩrĩria. Rĩu hemo koguo he mundu werwo agaciarwo Isiraeli Bethlehem Efiratha atwike mwathani kuu Isiraeli. Ngoria atiriri tugacoka kwĩ mundu ũyũ gwĩtwo rĩrĩ. Mundu ũyũ gwĩtwo Isaya 19 thikĩrĩria 19 muthenya ucio ri ni ukagĩa muthenya ucio ri ni ukagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Ngai o kũu gatagati ga bũrũri wa Misiri. Koguo gatagati ga bũrũri wa Misiri ni gwakwo kĩgongona na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Ngai nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia na kĩonereria kĩa maũndũ marĩa Ngai mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri. Nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Ngai nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na mahonokie. Misiri nĩ korwo mũhonokia kagũthirauma. Rĩu igue handũ ũgĩũke ũtwĩre atĩrĩrĩ ũyũ wa Misiri no ũyũ wa Efiratha no. Hakuna wawili gũtirĩ. Waro gũkorwo iga nĩ ndahũthĩra kĩ? Maandĩko. Ndauga atĩrĩrĩ Misiri gatagati ni gwakwo kĩgongona na gũtwarithirio mũhonokia nĩ ũndũ wa andũ arĩa nĩ ũndũ wa arĩa hinya nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa andũ a Ngai me oppressed, yani nĩ ũndũ mahinyĩrĩirio Ngai nĩ agatũma mũhonokia na mũmagite amahonokie na hora hagerwo atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũthomete ũguo ũrĩkie ũkauga atĩrĩrĩ thĩ yothe hĩndĩ ĩyo nĩguo thĩ yothe ĩkanyitana ĩrathimwo na thiage na kĩndũ kĩu
kimwe Raici gothe kindu kimwe koguo atiriri mundu gubinga uhoro uyu wi wa Misiri ni kuga atia ni kuga ona ndarenda thi twike kindu kimwe arenda atiriri arenda tuture hau uguo twita ngombo nikoraga nyambe njarie Joyfree kidogo tondu ni Joyfree the True World TV ciugo igiri cio ni ciugo igiri twathoma Bethlehem Ephratha na Misiri Misiri ni kuo Bethlehem Misiri ni Afrika Misiri ni kwa mundu muiyo very true mundu uronekana maitho yani live uguo nikotaka kwariria mundu gwitwo Joyfree wi mucongi muno kwaria mitugo teno ati mugakua o mwetereire icio ni njino we wi mwaria wa kigo kia Ngai we ndogirwo ni kwaria uguo we ni ukaga ha tukaraniria tugacokaniria tondu ndigikoragwo i bara gutiri mundu augire ati anga mugikuyu ati anga Mount Kenya ati anga mugakua o mwetereire Mount Kenya that is just total darkness githe ndigo mundu cio ni mundu wina na atiriri ona gikorwo ni mugithi it is not good ona gikorwo ni mugithi kana no wi kana muigamba kana mukarijini kana no kana ni mugikuyu wi mandiko moiga enda bati guka gutwerethera ti uguo maroiga kai kuga ni maheni ona point yakwa ni riri rucio attitude ino ndoigu ni kwandikwa o mugakua o mwetereire urandika uguo niki na we muheani uhoro mwega wa mwathani kwa nini unashika attitude kwa nini niki uraria wina attitude tondu riria andu aria angi matetikitie mararumana haha we mwitikia ni urarumana what is difference atire difference ya mundu ucio na mundu utari mwitikia tondu atiriri ni tondu we ni umwe wa kuhura watho tondu ni eka mau moru tondu atiriri tondu urahura watho arahura mathani reke njuge uguo tondu ni mundu anenjirite uguo arahura mathani koguo atiriri mutugo wake ni ugikurikana na wa mundu utari watho-ini ugikurikana tondu already ndari koguo mundu utari mwitikia kana utari mwitikia othe megukorwo merebo eno ona ndu uhoro ugiagira cama ki we ukanjira uria uwi na ni ngakwira uria uwi kahora na tukarora maandiko na mukarora maandiko haya era mundu gwitwo Grace Wanjikorwo atiriri I used to wonder how people thirst and hunger for the word of God but now I know checking my phone every moment to see if you guys have uploaded a new video. Thanks very much, Mr. Rusho. You have opened my eyes and I have stopped asking myself a lot of questions but about God. Ruwe no na riri ati andu manjiraga atiriri na ni andu ingi muno kwi andu maumbite ngina nyumba cia gikuyu uhoro wigie mathingira-ini makanjira atiriri nie ciuriria ndire uragia uhoro ciegie Ngai ni ndaiganira no rimu he mundu wi haha uguo areciria ndiratwara andu gikuyu umwe tu he andu areciria ndiratwara ku no he mundu urauga atiriri nie na ndoria riu manjirite aingi muno nie ni ndathira uhoro wigie kuria Ngai kahana atia ndanina ona tigo uguo ndarikia ni nda understand aka understand haya ucokera uria atiriri brother Rusho mundu umwe tu no ora complain akiuga tucenjie kurehaga kirira giki kana tabarira eno umwe tu kana eri no andu 20 nio maraikara matwetereire ithia ndoya haya tutigeithanitie o muri thayo ni ndi thayo na toro turagitindika mwaro uyu twaheirwo ni mutumbi wa tuheire ni ndinauga mwathani ndauga ki mutumbi ta mutumbi ni umwe na ungienda kwepuka gukorwo ni urahoithio saitani wauga Ngai tongerera kiugo giki mumbu wa thi na iguru ta makando ngikorwo kimaanisha ungi tondu Ngai ni nyingi ni no ngiuga mumbu wa thi na iguru watoria ni watoria na reke ngwire tondu tumugathiriria hau kidogo niguo mumbi wa thi na iguru thi igana ate na reke ngwire tugathiririe kindu kingi andu maregaga kiugo kia Ngai ta makangai ikarite uga kiuga ni kugithi ino yothe ikigia imagine na ujire kwina indo cigana uguo na ujire kwina indo cigana na ingi tutire tuona na ingi ono ngiona no ukue ni kumaka ndewe atiriri thino oi yobiro na thiko ithathatu 6 only 6 akihuruka
Only 6. Na gathonda kahegũ ikarĩte harĩa thĩ. Only 6. Only 6. Hĩndĩ ĩyo ndũtarĩte nĩ kĩhoti. Tarora. Nĩ kĩhoti. Nginya igũrũ. Nĩ kĩhoti. Na maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ nginya nĩwe wombire kũrĩa kũriku mũno. Kũrĩa tũrauga gũkũ tũrauga ũhoro wa gũkũ ndũrona nĩ haha tũrona. Nduonaga nyamũ ingĩ TV-inĩ ũkamaka. Atĩ nyamũ ĩyo ĩngĩrehwo harĩ wĩ ũguo ona nĩ ũgũthira kahinda. Rĩrĩ he kanyamũ rĩrĩ gatũmanagĩrwo kanyoka karathiĩ ũguo o rĩmwe gakarũgĩra screen. Ĩni. Nĩ wakona? Ĩni kauga gĩtũma ona gĩkĩgũithia thimũ. Nĩ andũ igana manoraga thimũ. Ĩni. Ĩni. Nĩ andũ igana. Reke ngwĩre ũhoro wa Ngai nĩ mũnene. Na atĩrĩrĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ tũgũka kwaria twarĩrie mĩtaratara ya watho tondũ he handũ ũranjĩria atĩ he andũ kũnjĩraga atĩ handũ mũrathiaga mũkehũgũkaga. Rĩu atĩrĩrĩ thirikari ya Roma ta reke ndĩrenda twambe he kaũndũ ndĩrenda tũrĩkie he kaũndũ ndĩrenda tũrĩkie kegiĩ ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi nĩgetha twarĩrie ũhoro wa rĩrĩ tondũ Roma nĩyo yeheririe mabuku mamwe Bible-inĩ. Mabuku mena ũtaaro mwega mũno. Very true. Siraki. Ĩni ta Siraki. Siraki mabuku maingĩ. Ĩni. Makabisi nĩ makabisi. Makabisi Makabai. Ĩtagwo gĩkũyũ nĩ Makabai. Makabai. Makabai ĩrakĩerethera ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa Danieli ũkĩhanĩka. Ti akĩerethera ũrĩa na kũringana maindi yake. We araheana rĩrĩ story ũrĩa gwathire. No rĩrĩ hĩndĩ ĩyo gwathiaga ũguo nĩ ũrathi wakoragwo ũkĩhinga. Reke ngwĩre andũ aya nĩ ndona atĩrĩrĩ he ũndũ ũratura andũ mũno. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ Kenya nĩ ũratura andũ mũno. Nona ũrĩa marĩrĩmbũka wagwĩtwo we mararĩrĩmbũka mũno. Na nĩkuo Moses ũcio nĩ athomithirie Moses kau ũraigua atĩ kana ikuru kaĩngĩ nĩ gathomithirie akiuga ũhoro wa Kenya ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gĩa Kenya kĩrĩa gĩoka kũnina thĩ na ũhoi wa nduma kĩgwĩtagwo Illuminati magabangana. Mũndũ ũcio nĩ oragwo gũtũmanagwo hau mũndũ ũcio nĩ oragwo. Ndakauge ũguo rĩngĩ. Ndakauge ũguo. Nona ithuĩ twĩna bahati tũraria na Gĩkũyũ. Andũ nĩ oigira atĩrĩrĩ hena mũndũ wanageria reke ngwĩre nona mũndũ ũcio kuua ũguo ũgakumbũra ũguo nona wiki ĩngĩ agĩthiaga na mĩtĩ ũcio ũiguo Moses. Yes. Athiaga na mĩtĩ. Yes. Emunange. Emũinye. Aikire ikonia. Reke ngwĩre Ngai reke ngwĩre ũhoro ũyũ atũmaga rĩu nuona nawe ũkĩaria ũhoro ũcio. Nono na president aumagwo nĩ jeshi thutha nĩ thirikari na nĩguo umagwo nĩ araika thutha ũkĩrĩa kũgitĩrwo nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre na ũkorwo andũ nĩ mawĩigua tondũ ũhoro ũcio nĩguo warangĩrĩirio nĩ Mũroma na nĩguo mapasta ma Mũroma mendaga ndũkanaiguĩke. Mũndũ ũcio twario na gũkũ Nyahururu ndiũĩ kana na Nyahururu ekĩrĩtwo ikonia nona magũrũ ũguo magũrũ matihana ũguo hagĩkĩrwo ihiga atĩ haha gatagatĩ rĩa naini akĩohwo na mũkwa na mũkwa koguo ihiga rĩu rĩkĩnyite atĩa na akĩharũkia ikonia in case ikonia rĩu ihiga rĩu rĩngĩgwa rĩkũgwa kĩ ikonia agĩcoka rĩrĩ agĩikio ndemu tondũ akinyire handũ akĩigua atĩrĩrĩ nĩ ga story kanene atĩ tũmũtupe hapa aiguire bari tũmũikie haha kana tũmũikie rĩa harĩa mbere akĩigua nĩ ndemu araikio tondũ ndarona akĩigua atĩrĩrĩ ebuti rĩu nĩ akĩrutwo agĩkĩrwo kanyamũ gaka agĩkĩrwo gatangari ũguo agwĩka atĩ ka ndawa rĩu akiuga atĩ ataini muzu we mwenyewe aya angĩ akiuga ataini muzuri rĩu nĩ muohe na ihiga we rĩu rĩ nĩ ikirio anyitirwo magũrũ ũguo nĩ story ĩyo nĩ ama anyitirwo iguo atĩ agĩikio ũguo na nĩwe ararĩrio kĩ kiugo Kenya na gũthi kumbũra ndiri. Story ĩno yothe yumanĩte na rĩrĩ atĩ Kenya nĩ gũkoima. Story ĩyo yakanagia mwaki kwa Illuminati. Aikirio ũguo na anyitĩtwo magũrũ agĩthiĩ ikũrũkĩtio ũguo nĩiguire ahutio nĩiguire atĩ ahutio mũtwe nĩ maĩ.
akiuga nĩ aikio maĩ-inĩ ũguo mũtwe nĩ waingĩ ũndũ bani atĩ rũcinĩ ndarĩ ũhoro wa ũira wa kanua gake rũcinĩ akorire etiranĩtie na gakũnia ũguo gakũnia karĩa aikĩtio karĩa gakĩrĩa ũguo maramũikirie na marathiĩ na marecira nĩ athira no kũrekio ũguo arĩ mũrute gakũnia-inĩ ndauga kũrekio ũguo aikio ndemu-inĩ ũguo arĩ mũrute atĩ rũcinĩ aiguire mũndũ amũgũthagũtha ũguo ikinya ũũ nĩ mũrĩu rĩu nake agurumũka ũguo akĩrigwo atĩrĩrĩ haiya kamatu-inĩ atĩ kũhana Kenya kai ndaramenya kũrĩa aratwarirwo mũmũruti mũraika tondũ nĩ ta mũraika wa mũrutire ndemu arutirwo akĩigwo hau na akĩohorwo mũkwa akĩraraha na agĩthiĩ rĩu na akorirwo rĩu etiranĩtie gakũnia-inĩ atĩa akomeire gakũnia karĩkũ karĩa aikĩtio akomete wega nĩ muohore mũkwa wĩ hau kando na higa ona ndararĩona no nyita agĩka atĩa akĩhonokio rĩu arutĩte testimony to mũthĩ ta Sunday gĩthiĩ karĩ gatonekire agĩthiĩ kuoneka Sunday wengĩ okĩra thĩti ningĩ tondũ rĩrĩ akĩnyitirwo haha haiku ihiga agathwo magũrũ rĩu tibu nange no rĩu ihiga rĩrĩ ũguo rĩkĩmũnjirie rĩu aroka na mĩtĩ acuhĩte aroka kuga atĩrĩ araria rĩu araria gatĩ-inĩ na araria arũgamĩte andũ athiega na ingĩ ndauga mathirange na ũthamaki wao ũgathirĩra kuma Kenya nao hatiracenjia o either mũndũ arũge kana eke atĩa nĩ acenjie maandĩko ũrathi wa Isaya wĩna mĩaka 3000 3000 kuma arathwo rĩu ndiũĩ mũndũ arenda kuga ũrathi wa Enoko na nĩ warĩtie wĩna ũrathi ibuku rĩa Enoko nĩ ndĩrĩ kũrehera tiga rĩ maithĩ baba bakoragwo thimũ-inĩ na mũndũ wĩna rĩo athome chapter 24 athiĩ ũguo chapter 25 26 nĩ na tũvasi tũnini athiĩ ũguo onete ũhoro wĩgiĩ ũcio ũrarĩria ũhoro nĩ ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya iyĩrĩthĩire wega na koiga ũthamaki ũrĩa ũkahandwo bũrũri ũyũ atĩ na kũhandwo tareke ngũire kũhandwo atĩ he mũtĩ Ngai agakũria bũrũri ũrĩkũ ũthamaki wahandwo ngwĩrĩre kĩrĩa andũ kĩrahũrwo ngwĩrĩre kĩrĩa kĩratũma ũthamaki ũcio ũhũrwo he mũtĩ Ngai akahanda agakũria bũrũri ũrĩkũ ũyũ kuma rũgũ gũthiĩ thĩ yothe atĩ mũtĩ ũcio ũkaruta kamũnungo kau gakũnungĩrĩra mahĩndĩ magatuĩka methĩ ũgatuĩka mwana nĩũĩ mahĩndĩ matuĩka methĩ nĩ kuga no ũmere igego rĩngĩ kando ũyũ ũguo kũu nĩ ũrabatara gwĩkĩrwo igego wagĩtuĩka mwana already he kĩndũ kĩega na ageka ũguo by means ya maathani nĩ twacokerera maathani mũndũ agaguia geteke tweterere tetuone no nginya wambe ũcokerere maathani no nyita no nĩ ũthamaki ũrĩa Ngai akahanda na ti akahanda ekũhanda na no nginya ũcio nĩguo rwagwo naguo ta imagine gĩkeno kĩhana atĩa ta imagine atĩrĩrĩ hinya ũrĩa arehwo atĩ wa gũcokia kana hinya ũrehetwo wa gũtũma ũmere kũgũrũ mũndũ atarĩ kũgũrũ ũte atĩ okorwo wĩkĩrĩtwo gwa cuma ĩyo yeherio kũgũrũ gũcoke hinya ũrarekererio wĩigana ũguo gũkorwo na mĩrimũ thibitarĩ gũtirĩ na tondũ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ngwĩre ma ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ũhoro wĩgiĩ cukuru na kaba ũguo tathomire nĩ ũhoro wĩgiĩ Illuminati makorwo mekĩte ithabu ũũ mũndũ mũthomu ndangĩona muoyo no Ngai aingĩrĩire tondũ ona aingĩ arĩa mathomaga mũno nĩo macokaga gũtuĩka atheist na reke ngwĩre ũbundithagio kũruma Ngai nona ũrĩa mũhunjia rĩ haha ũguo araria ciugo 5 tofauti na kanua kamwe nĩguo mũndũ abundithagio na kwaria ciugo icio 5 ũguo nĩ ũrumĩte Ngai nĩkĩ reke ngũrie
Kengorie tu. Mundu kana ka class 1 na 2 gabundithagio Ngai ombire Adamu na Hawa kimaiga mugunda wa Edeni na niyo ene generation ici ciothe cithi niguo kana tiguo kana ka 1 na ki kana ka 1 na 2 ga gibundithio days da ndenda atiriri mundu wina kana ka class 2 akorie atiriri kauge days of the week kakiuga days of the week kana kau ungigabundi ungikoria kanjagia na Sunday ti Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday uguo niguo gegukwira wakinya 6 wakinya 6 ubundithagio ati mundu ari nogu tene riu hacai mundu ombirwo ni Ngai kana ari nogu mundu umiri uguo ni kindu kiumiririe uguo githio ukirite uguo ari nogu ugithio witirite uguo riu ugithio witirite riu ugithio gitira tigo ugithio githiraga okahora no aruma Ngai o direct no rumete Ngai tondu atiriri wauga ma wamba wabundithio ma nigetha meyo wa mikana ithio rikoro riri aku ni gucokerera utagura atiri ni Ngai ni mwega gucokera ngure hena haha ni Ngai uria wa wanda no riu wetikira ari gukurite ni wa ma taru gwira atiriri Ngai augite ona Ngai augite ndukaiye reke ngwira uria turumaga Ngai augite ndukaiye na kiuga ria ndakagaruruka ogacoka kauga atiriri riu no iye ni agarurukaga no aruma riu hau urumite Ngai ona kahoe kiondu ungi ati Ngai augite kindu giothe gitacokagia ithagumia ndukanarie ruoka no yokauga nona kindu giothe ungihoera ati kindu giathera kira kingi githie na nda kindu giothe ungihoera ni giathera no aruma Ngai no amuru riu we na Ngai no uratara ungi we ni uratara Ngai njirie kumutara thoni riu maundu mau nimo marenda guka kuninwo na tondu maundu macio nimo andu moete ngina hunjia nimo me muhuko mundu areka uria gwika ekwenda undu ucio wa guka kweheria maundu macio no wende undu ucio wa guka kunina uthamaki uyu wa uteti wa gukwirira kindu hatari undu ucio uroka kunina no wende we muteti ndungiwenda riu raia niyo henagiririo ni maheni nigetha mutiketikire no uthamaki ucio ni guthira urathira na no nginya uthamaki wa Daudi uhandwo no kahandwo kuma Kenya kuringana na maandiko guthie thi yothe yes mundu rafinga kuu ni kuringana na maandiko na tiri andiko rimwe ati akorwo ni mundu ucio ni mundu mwe wa hakirwo aca riu ri heri andiko ndathomero ria thome hau uguo ati Isaya Yoma kenda mwanga 6 Isaya kenda Isaya kenda namba cia maguru-ini ni 8:23 6 kenda kenda 6 irauga atiriri ikana wa 5 matwambi 5 ni gukorwo indo ciothe cia mbara cia andu aria mathiaga haria irituheire maciehumbite ona nguo iria ciagagitio thakame-ini ri ciagagitio thakame-ini ri igatuika cia gucinwo ota irengu abotige ati koguo he hindi micinga igatuika tuhu yes ni ndoiga aca ni mandu abotige nigetha umenye atiriri how ni spiritual kana ni physical this is physical riu ndienda hau gwete ni spiritual riu haria turoranwo ni physical ino ni physical na ciraha cikoragwo ciki si physical koguo he ndi micinga igatiga wira na kuria niki micinga itari yatiga wira tondu iragwo uthamaki uyu ni wingirite no woria atiriri ndaiguire tu uthamaki-ini no waiguire ukirwo tu uthamaki-ini already woria niki tutari uguo kwirwo maundu mau ni spiritual no micinga ikaigwo thi njera ikahingo physical thibitari ikahingo physical
na icio uguo gwira gwa tiriri mundu uria withi ati ngikuringa ngundi ugwe ati ndithi ndarage ta ndugamite ati ni hindi ndina hinya cio ti maheni ati riria ngwite tanungie we ucio wari maundu ma faulu injiri yao ya andu aria mataruaga abo thi na mbere ndungigerekania na faulu we ni ukurwo muno ithaa twikauga atiriri ni gukorwo ni tuciarirwo kana tukaheo koguo maundu macio magekika tweka atia tuciarirwo kana tweka atia tukaheo kahii thi na mbere naguo wathani ukagea ciande-ini ciako na kugagetwo muheani kirira wa kwegania Mũrungu mwene hinya ithe wa andu wa tene na tene munene wa thayu naguo uhoro uria wathani wake ugaikara ukinenehaga ona thayu ri nduri hingo ukehera giti-ini gia uthamaki kia Daudi kana wehere uthamaki-ini wake niguo uikare wikindeire na ukehanda wega na uture utirirwo na cira wa kihoto ona uthingu watari nginya tene na tene wirutaniria wa Jehova munene wa ita niguo ugatuma maundu macio moneke koguo atiriri tene na tene koguo atiriri uthamaki ucio wokai gutiri hindi gukaungumio kihoto ringi gutiri hindi ati kangwire gutiri hindi mundu agathie nja wa bururi guthukuma tene uria kwao kumire mundu agaikaraga haria kwenda nduragirio guthie nja ya bururi no ni haria kwenda no ti thina wa gutwara ni haria we uraigua guikara ku ndanyithana uthamaki ucio weka atia wahandwo riu thaa ici uguo ndirite no ni mukinyu ete irio itiri bata magego ma no akirire mathate tu ona ngai akirwoheanaga irio no ekirire magego maya ni ngai system ino ya kuria uguo na ya gwika andu wothe tari guria atiriri system ya ukorwo no ugie mutumia no amiubire ni ngai riu ningi mundu ngiarugame na hau atiri andu aya mohikanagia ati mehia makuhikania mathino haiya etiguo kuhunjagio kuria matuini gutiri kuhikania no ugathi matuini mundu uria mwaganu ni okehera thi tareke tuthie na mbere ndira tuthome mundu uyu warathwo haha uguo no riu ndira turira atiriri mundu uyu warathwo haha uguo kuringana na andu ni Jesu mundu weka atia warathwo ndenda thome riri mandiko ta macio riu ni ria mbere ndenda thome mandiko matano ta macio nigetha andu matikone ni story turaria haha thomera cia 11 11 kwambiria cigana anje mwe namba cia maguru-ini 826 irauga atiriri na riri kiruka-ini kia Jesi ni hakoima mundu ta ari wethuna icomokete muti-ini na ruhonge ruu rukoima miri-ini yake ni rugaciara maciaro abokinyi hau yes nwe uguo ni kuga atia kiruka-ini kia Jesi ni hakoima mundu na ngwiciri githuki kiu uguo kiratarwo kiu kia Jesi kiu gikoima ruhonge ruu rukauma rukahuthagira miri iriku iriku koguo atiriri mundu uyu urendekana naigua kindu kia mbere ni mundu uyu urendekana ni wa thakame kana wa kiroho ni wa thakame tondu nikio raigua miri-ini nikio raigua atiriri ni ta githuki kirengetwo uguo giga ruhonge cikau ina mbere haya tuigire irauga atiriri roho wa Jehova ni ugaikara uhumbite oroho wa ugi na wa umenyi maundu oroho wa utarani na hinya na niguo roho wa kuhigania na gwitigirithia Jehova koguo uhoro uyu woka mundu akinya ni agatuma andu metigire ngai thi na mbere haya itha twikauga atiriri onamo maundu maria makamu kenagia makoimana na gwitigira Jehova ningi ndagatuaga cira na githithi ona kana aruithanie na undu wa kuigua njuku no riri athini akamatuagira cira na uthingu na waria horeri aguku thi amaruirire na kihoto step by step Jesu ni hado atuire cira ni hari
Nĩtũgũthoma rĩandĩko. Nĩtũgũthoma rĩandĩko. Na ngororere matha Johana rĩrĩ. Tũrora atĩrĩrĩ, Jesu nĩ atuire cira ĩno. Nake Jesu ndathoma haho 17. Tathoma kĩndũ taja 15 hau. 15 Johana mũgwanja. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 12, 14, 15 irauga atĩrĩrĩ, nao Ayahudi magĩkĩgega makĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ amenyeire marũa kũ atakĩrĩ arutwo. Koguo Jesu okire ena ũhoro atabundithĩtio. Abathomete. Atabundithĩtio nĩ mũndũ. Ndĩraigua. Ndiĩ kana nyita atĩrĩrĩ, ũyũ ti gũka oka Kũrani. Aca. Ũyũ oka na ũhoro rĩndĩ. Jesu okire na ũhoro. Tondũ nĩ ũhoro. Ĩni. Ona kĩrĩ kĩo maroria mũndũ ũyũ amenyeire marũa kũ atakĩrĩ arutwo. Nake Jesu agĩkĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũrĩa ndutanaga ti wakwa, nĩ wa ũrĩa wandĩkithirie. Mũndũ enda gwĩkaga o ũrĩa ũcio endaga. Nĩarĩmenyaga mũndũ ũrĩa wendaga gwĩkaga ũrĩa ũcio endaga nĩarĩmenyaga ũhoro kana nĩ wa Ngai kana njaragia wa ngoro yakwa mwene. Ũrĩa waragia ũhoro wa ngoro yake mwene endete o egocithie we mwene. Ĩndĩ ũrĩa wendete kũgocithia ũrĩa wamũrekirie ũcio nĩ wama na ndarĩ na wogomo ngoro-inĩ. Na ndarĩ na wogomo. Wogomo. Na ndarĩ na wogomo ngoro-inĩ yake. Ithe Musa ndamũheire watho na inyuĩ gũtirĩ ũiguaga watho ũcio. Mũkwenda kũnjũraga nĩ ũndũ kĩ? Na kĩo kĩrĩndĩ gĩgĩcokia atĩrĩ, wĩna ndaimono nũũ ũkwenda gũkũraga? Nake Jesu agĩcokia akĩmera atĩrĩ, ndekire ũndũ ũmwe na inyuothe mũgakĩgega. Rĩu rĩ, Musa amũheire kĩrĩra kĩa irua na ti atĩ rĩoimanire na Musa, rĩoimanire na athuri arĩa a mbere. Na inyuĩ nĩ mũruithagia mũndũ mũthenya wa Thabatũ. Akorwo mũndũ nĩ aruithagio mũthenya wa Thabatũ nĩgetha watho wa Musa ndũkahe kwĩhio rĩ, kaĩ niĩ mũndakarĩire nĩ ũndũ ndatũmire mũndũ ahone guothe mũthenya wa Thabatũ? Tigai gũtua cira na mĩhĩanĩre, tuaga ituĩro rĩa kĩhoto. Nĩguo. Na ngoro thiĩ na mbere harĩ. Thiĩ na mbere. Haya. Tondũ ũcio andũ amwe a kũu Jerusalemu makiuga atĩrĩ, ũyũ githĩ tiwe mũkwenda kũraga? Nao andũ na no ekwaria hatarĩ hitho na matigũkĩmũria. Nĩ kũngĩgĩkorwo hihi anene nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩ ũyũ nowe Kristo. No kaĩ mũndũ ũyũ nĩ tũĩ kũrĩa oimire. Ũkinyĩte verse kĩ? Nginyĩte verse 27. Tathoma rĩrĩ. Rĩka nĩ 12 kĩ? 12. Tathoma 12. Johana. 12 kĩndũ 47 ũguo. Johana 12:47. 12:47 irauga atĩrĩrĩ. Namba cia magũrũ nĩ 12:21. 47 ĩkauga atĩrĩrĩ. Johana 12:47. Irauga atĩrĩrĩ. Na ĩno. Na mũndũ aigua ciugo ciakwa na ndacimenyerere, ndikũmũcirithia niĩ. Amu ndiokire gũcirithia kĩrĩndĩ, ndokire kũhonokia kĩrĩndĩ. Ũrĩa ũndegete na ndetĩkire gũthikĩrĩria ciugo ciakwa ndagĩte wa kũmũcirithia. Ũhoro ũrĩa ndaririe rĩ, nĩguo ũkamũcirithia mũthenya wa ithirĩro. Nĩ gũtuĩka ndiaririe ndĩrĩte niĩ mwene. No rĩrĩ, ithe witũ ũrĩa wandekirie nĩwe ũnjathĩte akanjĩra ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩaria. Na nĩ njũĩ rĩathani rĩake
nĩ muoyo wa tene na tene amba ũkinyie ha reke botige nĩ njũĩ rĩathani reke tũcokere hau nĩ njũĩ rĩathani rĩake nĩ muoyo wa tene na tene wenda gũturithia andũ tondũ wa ũguo ndeto iria njaragia rĩ no ta ũrĩa ithe witũ anjĩrĩte noguo njaragia nĩ he kaũndũ kamwe na ndona nĩ matĩ watuĩkire atĩ tũtinĩtio material-inĩ ĩmwe nĩ ibuku rĩa John nĩ ndona ingĩ haha ibuku rĩa John ingĩthoma haha ndĩkagia haku kana thiĩ rĩu niĩ nginya ndĩragĩkena ndona nginya ndĩratheka rĩothe ĩri ndikĩragia Jesũ ĩ nĩatuana okire gũtuĩra andũ aca no nĩkĩ gĩgatuanĩra cira nĩ ciugo iria oigire tondũ ti ciake nĩ ũrĩa wamũrekirie nĩ cio ũrĩa wamũrekirie ciugo ici iria arahũthĩra no gacihũthĩra gũtua cira ndikana wanyita nĩ ndanyita Jesũ rĩ ndokire gũtua cira wanyita ndokire gũtua cira no ciugo ici ndĩraria nĩguo iga nĩ cio ũrĩa wandeki cio ũrĩa wandeki na ciugo ici nĩcio ikahũthĩka kũmũtuĩra cira no koguo nĩyo ũgakorwo ũgĩtua cira kana nĩ ũngĩ nĩ kũhũthĩka nĩ ciugo ikahũthĩka koguo nĩ ũgakorwo ũgĩcihũthĩra no we nĩ ũngĩ rĩu ariba tondũ rĩu atĩrĩrĩ nĩcio ikahũthĩka by the way ũguo nĩ hena ũngĩ ũrĩa ũgakorwo agĩtua cira through ciugo ici ikĩhũthĩka koguo akahũthĩra Jesũ gũtuĩra andũ aya cira akahũthĩra kĩ koguo Jesũ nĩwe ũgakorwo itua ndirikana wanyita Jesũ nĩwe watho nĩraigua akiuga wega Jesũ nĩwe watho ũrĩa ũragũtuĩra atĩrĩrĩ we wĩ mwĩhia we nĩwe watho ciugo icio yake nĩwe agĩũka akiuga ciugo icio tũgĩcoke harĩa Isaya ndicoke 11 11 rauga atĩ 10 rĩu hau ũgũkinyĩtie 4 ũkinyĩtie 4 Isaya 11 rauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu atĩrĩrĩ ũũ nĩ Ngai nĩ ũyũ woka gũtua cira atĩrĩrĩ nĩwona rĩu mbere rokanĩra ha kũratuĩka nĩ Jesũ no Jesũ uga atĩrĩrĩ yoka niĩ ndinoka gũtua cira no he woka gwĩka atĩa ũrĩa wagĩtina-inĩ kĩa kĩa Jesi nĩ ndanyita ta ũrĩa woka gũtua cira no Jesũ akauga atĩa niĩ ndioka gũtua cira rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ wĩhĩ Jesũ nĩwe woka gũtua cira no Jesũ we mwenyewe arauga atĩrĩrĩ niĩ ndituaga ndĩrakũnyita rĩu thiĩra mbere no rĩrĩ athĩni akamatuagĩra cira na ũthingu na he ũndũ ngwenda tũnyite harĩa cingwambĩte gũthoma Jesũ agĩũka we mwenyewe harĩa tũthomire 7 Jesũ agĩũka we mwenyewe ndaroka gũthomithio aroka mũgi already ona marakĩũrania athiĩte kĩroka gũthoma thiĩ na mbere na harĩa ahoreri agũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhoto na rĩrĩ andũ athĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake ona arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake ona guo wĩhokeki ũtuĩke mũcibi wa njohero yake take ngũrie atĩrĩrĩ take njambe ngũrie atĩrĩrĩ Jesũ nĩ ũthingu ehotorete kana nĩwe ũthingu ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake ndenda ũnyite wega ndenda tũrariba na Jesũ nĩgetha twacokia macwari mama rĩrĩ maũrio YouTube atĩ nĩ ũmwe kĩkĩ ndũri atĩrĩrĩ Jesũ nĩwe ũthingu kana nĩwe ehotorete ũthingu ndari ũhoro wa Jesũ nĩwe ũthingu kana ehotorete ũthingu ndari ũhoro wa Jesũ nĩwe ũthingu no ũyũ arerwo atĩa Jesũ nĩwe kiugo kiugo nĩ kwĩhotora kĩhotorete ũthingu kana nĩkĩo ũthingu nĩkĩo ũthingu koguo Jesũ nĩ ũthingu kana nĩ ũthingu ehotorete Jesũ nĩwe ũthingu na nĩkĩo rĩrĩ Jesũ ndararutwo nĩ mũndũ aroka no rĩu haha hena mũndũ wĩhotorete ũthingu nĩ mũndũ ona no ehie
Nanyita no ekete atia no ndarehia ehotorete ki uthingu thie na mbere na wihokeku utuike mucibi wa njohero yake thie na mbere njui igaturanagia na kagondu he andu aruga no ithano akiri ndirathoma inya verse 4 irauga atiriri no riri athini akamatuagira cira na uthingu na aria horeri aguku thi amarwirire na kihoto na riri andu athi aria ahinyaniriria hau niho kurugite yes ni ngurugite vaigwo nayo akamahura na ruthanju rwa kanua gake ona wariaganu amurage na mihumu ya amiromo yake ithano kauga atiriri niguo kinya hau Jesu ri he mundu oragire aca oyo no mundu ni arariganu riu hau guo tugiuka ucio niwe Roma yahithire ati ture gite-ini thoma Ezekieli ndaka kwire maandiko make ni maingi tari Bible yothe gutiri mundu munabii utarĩtie uhoro wake tuthi kwa Ezekieli tumurie kana ni uyu guo ni rugano rwake kana ni uyu rugano ruwe Ezekieli cigana Ezekieli thoma 34 ri 34 rauga atiriri namba cia maguru-ini 34:17 inasema namna hii namba ya maguru-ini ni 10:04 34:17 irauga atiriri o naho ha uhoro wanyu inyue mburi cia ruru rwakwa ri Mwathani Jehova aigite u atiriri ni guteithurana ngateithurana uhiu ona ndeithurane ndurume na thenge anga mukuona tari undu munyinyi ati mwiriithitie urithio-ini uria mwe nahujia marorio yes ndio muno yani muno thari kaundu kanini muno thi uguo mwikaga na mugacoka kuranga na maguru nyeki iria ndigaru urithio-ini ucio ona ningi mukanyua mai maria makembu na mugacoka kunjuga na maguru manyu maria matigarite na ha uhoro wa mburi ciakwa ri ni kuria iriaga nyeki iria murangite na makinya manyu na ikanyua mai maria munjugite na maguru manyu thie na mbere tondu ucio Mwathani Jehova riu ni solution riu ni yoka yes atiriri nie mwene ri ni ngateithurana uhiu nie mwene ni ngona ukurure kiugo kiriku nie mwene ni ngai ugeka uguo thie na mbere nie mwene ri ni nie ngateithurana uhiu uria munoru na uria muhinju ni undu ri iria hinju mucithi nikanagia na mwena ona ciande ona cio iria ndwaru mugacitindika na hea o nginya mugacihurunja ciothe undu ucio ni ngahonokia mburi cia ruru rwakwa na itigacoka gutuika ta nyamu cia igwima ona ri nie ngateithura naga uhiu na ni ngaciarahurira murithi umwe wa gucirithagia nake acirithagie niwe Daudi ndungata yakwa ucio niwe ugacirithagia na niwe ugatuika murithi wacio nie Jehova nie ngatuika ngai wacio nayo ndungata yakwa Daudi ituike munene wacio nie Jehova nie njaritie uhoro ucio na riri ni kurikanira ngarikanira nacio ati kugie kirikaniro gia thayu nacio nyamu cia githaka iria njuru ni iria sama abothikiririe na riri nacio nyamu cia githaka iria njuru ni ngacihukia kuu bururi ucio nacio igatura kuu weru-ini cigangarite na cirahage mititu-ini koguo we undu ucio ugakorwo thikana iguru guku reke tuthome haha rucio na ni ngacirathima cio nyene ona ndathime kundu kuria
guthiururukiirie kirima giakwa na njoke ndume mbura yure muringo wayo wakinya koguo nigukaga mbura gutikaga mbura kure mbura iraura ku kure mbura iraura ku kure thikara iguru guku kure mbura ya kurehe kirathimo kaya koguo to mbura gatuthi na mbere thikiriria horo uri na cama nayo mite ya migunda ni gaciaraga maciaro mayo ona yothe irute umithio wayo nacio ni igaikara cigangarite kuu bururi wacio na imenye ati niĩ nĩ Jehova hindi ria ngakorwo nyunangite mite yacio ya ngingo ona ngorwo ndicihonoketie ngaciruta moko-ini ma andu acio macituite ngombo nicio itigacoka gutumwo ta nyamu cia igwima ni ndurire iria itetikitie yes ona kana icoke kurio ni nyamu cia githaka cia thi ino no riri ni guikara igaikara cigangarite na gutiri mundu ona umwe ugacimuoyohia na ni ngacithondekera urithio munoru wiigwe urithio munoru wiigweta inene na itigacoka kuninwo ni ng'aragu iri kuu bururi ucio kana iconorithio ni ndurire iria itetikitie onari nacio ni ikamenya ati ni Jehova Ngai wacio ndi hamwe nacio na ati nio andu akwa ona andu a nyumba ya Isiraeli uguo niguo Mwathani Jehova oigite tondu ri inyui mburi ciakwa o inyui ndirithagiria urithio-ini wakwa ri niwe wirithagiria ni inyui andu akwa na niĩ ndĩ Ngai wanyu uguo niguo Mwathani Jehova oigite Uhoro kugia cama gathuri uhoro cio nĩ mũhingu nĩ ethekia ndatebo uhoro cio nĩ mũhingu yeni yes nĩ mũhingu yeni ndĩrĩ uhoro ũcio nĩ mũkinyanĩru thaa ici wĩkuo aca ingĩakĩrigwo aca thaa ici ca kotaraigua mwĩgangaro ũcio gathuri gwatuĩka gũgĩkĩka ũguo nũ ũgakorwo ũkĩte nĩ ndungata yakwa Daudi ndungata yakwa Daudi nũ tene Jesu aca Jesu agĩũkire nĩ tiguo twĩkaga ta tuthi rĩandĩko rĩngĩ tuthomere Jeremia Jeremia kana nĩ ũhoro ũcio gũtirĩ mũnabii ũtoĩ gũtirĩ Jeremia tũthiĩ twendithiri Jeremia twendithiri rauga atiriri irauga atiriri namba cia magoro geire cama na nĩgũthira ũrathira yes harĩ ho tũgathiĩ ngĩrĩa tũgathira mbere 909 23 namba cia magu 909 nyanjie cigana nyanjie ĩmwe kai arĩithi arĩa maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona nĩ rĩandĩko rĩmwe rĩu katiri ĩmwe ndĩraigua rĩratwarana rĩu rĩatwarana rĩrĩa ta tũthiĩ thikĩrĩria tũigue hĩndĩ ĩyo arĩithi magwetwo nũ ũragwetwo tondũ he ũrĩmi arĩithi aya othe he mũndũ mahithaga Daudi nĩ ahithagwo anyita Daudi nĩgetha ahithwo nĩ ahithanagio atĩa Daudi nĩwe Jesu nĩ ahithagwo rĩu koguo angĩkorwo Jesu nĩ okire mũkauga na nĩma tũtigathira ithuĩ tondũ akĩrĩtwo kanĩ agatũnina na tũtiagĩthirire nona rĩu makanjia kuga atĩa atĩ ũrathi nĩ wahingire na tũtiathirire rĩu makauga matigathira rĩu gĩthikĩrĩrie ũrathi ũndũ tũrore kana nĩ ũhingĩte thiĩ na mbere kaĩ arĩithi arĩa maninaga bũrũri maninaga mbũri cia rũũru rwakwa ona magacihurunja marĩ na haro ũguo nĩguo Jehova ekuga tondũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ ha ũhoro wa arĩithi acio marĩithagia andũ akwa nĩ kũhurunja mahurunjĩte mbũri cia rũũru rwakwa na magacihahũra na mũkaga gũthiĩ gũcirora atĩrĩrĩ nĩ ngamũrehithĩria ũũru oro ũcio wa ciĩko cianyu ũguo nĩguo Jehova ekuga koguo thaa ici tũrĩ ahurunje no nĩ gũgũka hĩndĩ Ngai oke arehithie ũũru kũrĩ andũ arĩa mahurunjĩte ng'ondu niĩ nani nĩ ngacokereria mbũri iria itigarĩte cia rũũru rwakwa ciume mabũrũri mothe marĩa ndacitwarithirie ndĩcicokie ciugo ciacio nacio nĩ igaciara cionge
ciongerereke muno na niĩ nĩngacigĩra arĩithi agũcirĩithia na itigacoka gwĩtigĩra onarĩ ona kana imakio na hatirĩ ona imwe yacio ĩkagwo ũguo ona imwe yacio ĩkagwo ũguo nĩguo Jehova ekuga. Thiĩ na mbere. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarahũra Daudi mũndũ mũthingu ũgerekanĩtio na thuna ya mũtĩ na thuna. Yes. Thuna nĩ kuga atĩa? Yes. Nĩ kuga nĩ mũndũ wa thakame. Yes. Yes. Na nĩwe ũgathamaka na thĩinĩ wa ũthamaki wake agacĩre o kũgacĩra na nĩ agatuanagĩra cira wega na ekage maũndũ ma kĩhoto bũrũri ũcio. Matukũ-inĩ make Juda nĩ akahonokio na Isiraeli atũre egangarĩte na rĩo rĩtwa rĩrĩa agetagwo nĩrĩo rĩrĩ Jehova ũthingu witũ. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugagwo atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo, ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri. Kinya hau rĩu no igua atĩrĩrĩ, andũ metũraga mehĩtaga Ngai ũrĩa warutire Misiri. Rĩu tũriugaga atĩa? Ngai ũrĩa ũratũhonokirie gwĩ thirikari-inĩ ya Mũroma. Rĩu tũriugaga ira ũrĩa ũratũhonokirie maũndũ maitũ, ũrĩa ũratũhonokirie andũ arĩa angĩ. Ti hau mĩaka mĩtene, rĩu nĩ hariniuo Ngai ũrĩa ũratũhonokirie ira. O ta ũrĩa Ngai ũrĩa ũratũhonokirie ira atũraga muoyo. Ethikĩrĩrie auga atĩrĩrĩ, ndĩrenda thĩinĩ wa Jeremia harĩa twathoma auga nĩngarahũra mũndũ. Nĩngarahũra mũndũ. Daudi, nĩngarahũra Daudi. Akĩngũria nĩ kwarahũra nĩkĩ? Ndĩrenda ũnjĩre kwarahũra na gĩkũyũ nĩkĩ kĩu? Kwarahũka nĩ mũndũ uma handũ ũkũhurũkĩte kwa ihinda. Nĩ mũndũ warĩ ho no nĩ athire handũ akĩhurũka na agĩkoma kwa ihinda inene no acoke arahũrwo. Reke ngwĩre kwarahũrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, from nothing to something. Tondũ no ũkorwo atĩrĩrĩ ndũrĩ waigua gwĩkĩre kaũndũ ũguo, haya wone na nĩ kaũndũ kega warahũkia ũthiĩte nako, nĩwona nĩ warahũka. Nĩ kuga atĩrĩrĩ nduma wagĩa. Ndiĩ kana wanyita nĩguo kwarahũrwo atĩ akũrinũ mũtithia ĩrĩa arahũra. Nĩ no nginya twarahũre mwathiĩ kwa gendi aya mwĩna thanju na rĩu. Yes. Twarahũre arĩa mũndũ ũraharahũrwo nĩ mũndũ ũkomete. Nĩ mũndũ rĩrĩ nĩ to ingĩũka gwaku ndakinya thaa mũgwanja cia ũtukũ mwĩtoro na bamĩrĩ yaku ndingĩũka ngũthangũthĩte, no nĩ kwamba nyine nyĩmbo ithatũ harĩa cia mũkĩre mwĩthambe maitho mũndũ ekĩre nguo rĩu mũcemanie harĩa rĩu niĩ ngĩũka mwĩ aware gwĩtiarĩ. Yes. No ndingĩũka rĩu kwarahũrwo harĩa ha Daudi nĩ kuga atĩa? Haha kiugo ũthomire atĩ Jesũ rĩ arĩa marauga atĩrĩrĩ ũyũ arutĩte ũhoro ũrĩkũ? Yes. Ko Jesũ nĩ arahũrirwo? No. Jesũ ndarahũrirwo nĩ mũndũ. No. Ndarahũrirwo nĩ mũndũ. Okire chonjo. Yes. Ũcio kwanja okire nginya gũthoma. Rĩu atĩrĩrĩ koguo agĩũka Jesũ aroke sawa. No he ũngĩ ndauma sawa arahũrwo. Ndiĩ karũno twanyitana. Yes. Jesũ ti mũndũ wa kwarahũrwo. Ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ Jesũ nĩ perfect. Yes. Na nĩ ever perfect. Ndarĩ na kageca. No ũyũ nĩ gũthondekwo arathondekwo ũyũ. Ũyũ nĩ gũthondekwo arathondekwo. Ũyũ arathondekwo akarahũrwo agoka kũhũthĩra ciugo cia Jesũ gũtuĩra andũ cira. Yes. Nĩkĩo Jesũ auga atĩrĩ niĩ ndituagĩra cira andũ, no rĩrĩ ciugo ici ndĩrahũthĩra ciugo ici nĩcio mũgatuĩrwo nacio, nĩcio mũgatuĩrwo nacio, no niĩ ndiramũtuĩra ci. Ĩni ũyũ nĩwe wĩtagwo rĩrĩ mũrũ wa Daudi. Yes. Mũrũ wa Daudi. Meragwo nĩ mwĩrĩ mũrũ wa Daudi gũciarwo na nĩ mwĩrĩ. Thoma rĩandĩka rĩu tũhinge nĩrĩo rĩa mũico. Ndĩthome Thaburi 132:11. Thaburi 132. 11. Na tũtirĩkĩtie rũgano rwake. Na kũhutia twahutia. Ha kĩrĩ ũyũ nĩwe ũtũmaga
kurarakwo andu mararakwo kurarakwo 132:11 irauga atiriri namba cia maguri ni 747 irauga atiriri Jehova ni ahe ni ehitire akirikiria Daudi nama na uhoro ucio ndangiugarurira kiuga atiri tigiaku kia unene ni aria aguciarwo ni mwiri waku ngagi karagiria niguo guku ni mitambo-ini ya nikio kiiga gikira tutigatiga kuheana ino tabarira tutigatiga etagwo rathi wa Kenya muru wa Daudi we utarenda tuheane uhoro uyu no actually we utarenda we ndirenda tuheanage uhoro uyu na tukiwikira uguo koragwo uonete kwa nini tafakari ya babu na ndiguo atiriri Roma ndiendaga uhoro uyu kiathia yes uheano guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga brother Rusho, God bless you so much wikaga muno gathuri nundu wa gwathika na gwitika mwito wa andu aya by the way andu aya nio magwitaga na inyu mwanjita ni muona mwanjira ndehe Rusho no thimu ndimuhuragira Rusho umaga njoro by the way aumaga njoro thaa 8 cia utuku ani ni ugeragia muno na please ni tuheanaga namba ya Rusho hau na tondu we maundu mangi njaragia hau kanjia kunegenia twarikia mundu ungienda kugurira Rusho tumai muikirie gathimu-ini gake reke ni ndiraria ni ndithiaga ndiko haha ndoka gwa kuria muico acha ndi njame akire urira urenda guthoma ndoka gwaku ugeka ndoka gwaku ri ni ngarumirira watho waku mundu ungienda kurihira Rusho fare ya kuma haha gucoka njoro namba ya Rusho ni tumiheanaga hau please mundu ikorwo na support yake ni undu wa tabarira no tuheanaga ni undu wa kirira giki tuheanaga mama tu support na nikio tuheanaga namba itu ya thimu hau tukauga ni 0723023684 uria tuthomera riko riko hera ndiko haha uria kiria riri 15 ya ndiko rioka ndirauga atiriri inyuiri mutuagira mundu na mwiri nie ndiri mundu nduagira no ningi ona ingituika ni ndiratuanira ri itua riakwa no riama ni gukorwo ndiri nyiki ni nie na ithe witu uria wandekire koguo Jesu tindatuanagira cira we ni uhuthikaga gutuanira cira ndiwe kana wanyita hene cira ndanyita we niwe uhuthikaga gutua gutuanira cira no tiwe wikaga atia tondu atiriri Jesu niwe ena quality cia gukorwo itari mundu perfect ena qualify ena undu utari wa mundu udari wa mundu no Jesu kiuga ati ndugatharie no arigwo uhoro ucio no Ngai ekaga atiriri ni hau ngwendaga kurikia Ngai ekaga atiriri ahuthagira mundu tawe nigetha riri akorwo agigucaira amenye tina ni gwani ni ndiracemania na kairitu na ndirona uguo no Jesu ndagiona riu angitua uthiira angiguthindika riu gatagute maku riu Ngai akiuga mundu atue ni tha arahuthira tondu uguka kamburi umuthi ungituika ni ugutua cira ni ukuigua ni ugutua cira uyu ni mundu uratuira ukwamba weikie kiondo-ini kiu gia cira uriku niguo ni muraika angioka gutua na ndehitie ndarehia taruwe muraika angioka no ndarehia ureka ndarehia riu muraika angioka gutuanira cira angioka na njira ya mundu utarehia no kuoneke nikuo ngioneka thaa ici uguo gucagurwo taru producer witu acagurwo erwo atiriri ewe ni ugutua cira already ni arehia koguo no nginya auge atiriri riu mutigacoke kwihia riu kuma umu ni ndare ruthanji ndare ruthanji tigai kwihia no muraika angioka uguo aca riu ayoka kwa baburite na nikio Ngai akihuthira tha to Ngai ni wa tha anengeraga judgment kuri mu ati akiuga ndugatharie mundu ucio roiga uguo ni ekuhota ndangihuthira ati Jesu riu niwe riathani riu ndugatharie nanyita na Jesu ni perfect nanyita riu koguo undu ucio wa gukorwo ati ndugatharie aranengera mundu ungihota gutharia koguo atiriri koguo njikarite haha ndiruco ngiuga ati
tutige gutharia i kogo no ni undu possible kana undu kana no ni endire mundu nie kogo ni undu possible kono ndi muraika no undu no tuike ti possible kono ndi Jesu no tuike ti possible no riu ni ndi mundu ngiuga tutikaie ngiuga tutigatharie undu ucio no nginya no tuhote to ngire mundu na ndirahota undu ndirarikia thayo mutikariganirwo nitunyitirĩirwo ni Hathi Homes endia a migunda Ngai arathime Hathi Homes Ngai amwike wega ni kinyarira mutukinyukire amatikendie riera uragwira matirendia riera niega actually ndina kagima ni tondu riri ndioneire umenye judgment njira mundu wa kwendia riera na niweka wega ni kuga uguo brother Ruco nigetha andu aria turahe uhoro uyu ri makanyita nona uhoro ucio tuheanaga haha ni thoni muno utuikite ati ithuĩ nithuĩ tũngĩkorwo tũkĩhĩtĩria andũ kana kũmenderia rĩera na nĩkĩo wonaga niĩ nĩ nyambaga gũtuĩria mũno ũndũ nyambaga ngathi ho ngamenya ndũgaconorithie ũhoro yes nĩwathikĩrĩria na ngegwatĩra nĩgetha ngĩũka kũhe arata aitũ a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũhoro ũyũ ngamenya ndĩramera ma tondũ haha twĩna athuri na atumia aria mathukumite miaka mingi na mundu arerona handu nginya ha gwakira ciana bakoraga ringi tubeca turirona ni tunini Hathi Homes kuria Matuhuhu Gloryland ni marakwenderia broti cia 50 by 100 na marakwenderia ciringi 195 na uramba kuruta deposit ya 50 balance ukariho kahora na kwina mai kwina thitima ni hakuhi na barabara na wenda kumenya uhoro uyu makiria hurira director wa Hathi Homes niwe woyaga thimu ni 0754 777 111 0754 777 111 wĩigithĩrie na no ũkorwo ũtarĩ na ngiri icio 50 hihi ti nginyu hũrĩra director wa Hathi Homes wĩyarĩrĩrie ona mwĩre direct nĩ kambũri wa njĩra ngũhũrĩre niwe woyaga thimũ nĩ tũigithiei nĩ ũndũ wa future thaa ici ũtarĩ na handũ haku na mĩaka nĩ thire mũno nĩ ũraigua hena gathĩna ti rĩrĩa mĩgũnda ũrakoraga tũrenderia mĩgũnda mbeca nyingĩ rĩu Ngai witũ nĩ aringĩte kĩama agatũrehera andũ ehokeku andũ mataratwenderia rĩera andũ tũrakorwo twĩ connected nao nĩgetha tũgũkinyĩrie ũhoro nĩgetha onawe wĩgĩre na kamũgũnda airĩtu aitũ kana our sisters arĩa me thĩ cia nanja Gulf kĩnjumũra ona inyuĩ mwĩhurĩriei mũndũ nĩ ehurĩria gake thaa ici na angĩkorwo nĩ ũkũigithia hũrĩra thimũ ũmenyithie ũnjĩra na ndaigithia na Hathi Homes nĩgetha niĩ ngarũmĩrĩra nĩ tondũ ndĩ haha ndũngĩconoka. God bless you so much. Na ndori atiriri thĩinĩ wa hau ha mĩgũnda warĩha kaci nĩ ũratinĩrio ũgakora atĩa na by the way nĩ kĩũria kĩega ndaikara mwena wa mwĩroreri waikara by the way nĩ tũrĩ mwena wa mwĩroreri na ngwĩciria no 95 ũrĩhe 50 ucio ingĩ ũrĩhe kahora cioka 95 ciothe cigoka 95 ciothe nĩ ũngĩrĩha kaci ciothe ũngĩrĩha cigana kĩũria kĩu nĩ kĩega kana nĩ egũtũcokeria baadaye na nĩ ngũthiĩ gũconfirm although no nyone ta hatarĩ kĩndũ mũndũ angĩtinĩrio tondũ harĩa ndĩrachanjwo on my side tondũ naigua mũndũ ũyũ thaa ici kũu kũrauma kĩndũ 350 hau magana matatũ haya nĩ ndagũrĩte tũngĩ na hau gabere na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Diamond Keys nĩ ndagũrĩte na noigua maracoka balance nĩ marakũhe ihinda inene mũno rĩa mĩeri 6 mĩeri 6 nĩ mĩingĩ na noigua wamba kũruta 50 ũguo watigia cigana watigia wanu 45 mathabu nĩ njũĩ mathabu nĩ ũĩ nĩwona andũ aya ona ndwagĩrĩirwo nĩ kũmbageini tondũ already nĩ magũthondekeire ũndũ ũkũhota kũrĩha mũnini yani mdogo so Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mwenda Ruco rĩngĩ mwĩtiei na tũtingĩriganĩrwo nĩ Nyambura we ũkĩrĩ mũndũ wa bata we wĩ witũ kit na mũndũ ũgĩtwo Jakubu na Gĩcohi brother Gĩcohi nĩ ageni arĩa twarĩ nao gũkũ Nyambura Ngai witũ akũrathime mũno Ngai akũrathime Nyambura na Nyambura ndĩrakwĩra Ngai akũrathime na akuongerere kĩrĩa gĩothe wĩririe kit kairĩtu ka maitũ ke harĩa karĩ Ngai arokarathima na njĩra nene mũno Jakubu Madefu bwana muziki muimbi augire ona agĩtemwo muici muimbi augire ona agĩtemwo thakame yake
Nikirira. Githeri nyir. Ngino kigwa kaino guo ere boina atiriri. Rĩu ndige atĩ rĩu ndiconoka nĩ kũhunjia ũhoro wa ma na rũciũ ndikanoga nĩ kũheana ũhoro ona matukũ atatũ huhe coro kĩng'ang'a-inĩ mũrũ wa mũndũ amenyeke thĩ no yothe kĩgĩa theri augaga Jesũ amenyeke. Yes. Yani thĩ no yothe rĩu ũguo. Ngai akũrathime mũno gathuri. Na ndũkenje nderu ta ici ciakwa. Nĩ Arabi. Arabi 17. 17. 19. 17. Yes. Yani 27. Asanteni.